Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩkuoya mwerekera mwerũ biũ. Ũmũthĩ ndĩraingĩra mwena wa Kimbo Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ ndĩraingĩra mũciĩ kwa Grace Wairimu na ũyũ ndarĩ wathe oro wothe. Mũtumia ũyũ gwake nĩ gĩtũngano kĩa aciari mena ciana cina mawathe. Ũmũthĩ macemanĩtie gũkũ tondũ nĩ maheagwo indo itiganĩte nĩ andũ a wendi mwega mũno makĩria indo cia kwĩhumba. Aya othe o mũndũ ena mwana kana ciana cina wathe na nyingĩ ciacio macitigĩte mũciĩ magĩũka gũkũ. Ndĩ mũciari wĩna mwana wĩna wathe, na thĩinĩ wa Theta Ward twĩna aciari aingĩ mũno mena ciana ina wathe, makĩria ma andũ arĩa mena mawathe nĩ 250. Andũ acio mena mawathe marakinyĩria 250 nĩ ciana iria ina wathe na andũ agima arĩa mena mawathe. Grace Wairimu nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ na ũmũthĩ egũtũtwara thabarĩ ya kũgĩa, gũikarania na kũrera mwana wĩna wathe. Mũthia mũthia twĩtĩkanĩrie atĩ wathe ti kwĩremwo. Nĩ gĩkundi tũcokanagĩrĩra hamwe ta aciari na andũ mena mawathe, tũgoka tũkaria ũrĩa tũngĩteithania, tũkageria kũruta mawĩra akorwo nĩ ta kũiga ngũkũ ona kana kũiga ngũrwe na gwĩka ũhoro wa beadwork. Mwana wakwa ena wathe wa mental na ta mũciari wĩna mwana wĩna wathe nĩ rũgendo rũkoretwo rũnĩ rũnene kuma mwaka wa 2003 October 13 rĩrĩa ndagĩire mwana wĩna wathe. Na wa mbere mwana wakwa agĩire wathe ona akorwo nĩ ndathiĩte kiriniki ciothe wega na nĩ ndonete ndagĩtarĩ wega, no mũthenya wa mũico wa kũheo mwana nĩho mwana wakwa maũndũ mahĩtanĩire nĩ ũndũ wa prolonged labour. Kuma hĩndĩ ĩyo karũgendo kau gatikoragwo ge kahũthũ tondũ wambagĩrĩria kuona mwana waku ena tũmathĩna akĩnina mĩeri ta ĩtatũ, although kuma hau mbere ndamũgĩa ndagĩire na CS thutha wa maĩ gũkorwo nĩ maumire kahinda karaihu na mwana ndaumĩte, ũguo nĩ ndekirwo CS na ngĩheo mwana, mwana ũrĩa wagĩire thĩna kuma ndagĩka ĩyo ya kũmũciara. Agĩigwo nursery arĩ wa kiro 3 na nuthu, akĩigwo nursery na aigwo nursery nĩ aikarire wiki ng'ima aheagwo ndawa ya Tegretol. Na thutha wa kũnyua ndawa ĩyo rĩrĩa twainũkire mwana ũcio nĩ arĩraga kĩrĩro kĩarĩ kĩũru mũno tondũ ona ndakomaga mathaa maingĩ watũraga wĩinainagia mwana. Ũguo karũgendo gake nĩ twathire na mbere ũguo, akinyia mĩaka 3 mwana ndarĩ amenya gũthiĩ. Karũgendo gakoragwo karĩ ka ruo tondũ angĩkorwo na aciari aingĩ arĩa me ciana ina wathe nĩ makuga atĩ ciana citũ ikoragwo i first borns tondũ rĩngĩ ndũrĩ wagĩa na mwana na ndũĩ ũrĩa mwana agĩagwo na ndũĩ maũndũ macio. Wathiĩ thibitarĩ ũkerwo weterere we ũkaumanio na gweterera, kumbe mwana waku no arathiĩ na mbere na gũteceka. Rĩu mwana wakwa nĩ agĩkoretwo ena wathe ihinda inene na ũgakora mĩaka 3 mwana ndaretwara, na nĩ challenge yũkaga ona ũgakora rĩngĩ onawe wĩ mũciari ndũrenda kũgĩa mwana ũngĩ, ũrenda gũikara na mwana ũmwe tondũ ũreciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ kũheo mwana ũngĩ rĩ, ũgakorwo onake arĩ ona kĩ, arĩ ona thĩna ta ũcio. Andũ aingĩ magĩa na mwana wĩna wathe, kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre gũcoka na thutha na nginya amwe kuona kaba kũhitha ciana ciĩna wathe. Alafu hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio akinya gũthiĩ cukuru rĩ, ũgakora ndũrĩ na njĩra ya gũthiĩ gũtwara mwana ũcio cukuru, ũkageria njĩra ciothe tondũ harĩ ũndũ ũmwe ta aciari tũtamenyaga, mwana wĩna wathe ti mwana ta ũrĩa ũngĩ, tondũ mwana wa kawaida we nĩwe ũmĩkaga decision, ngũtwara mwana wakwa private kana ngũtwara mwana wakwa thĩinĩ wa government school. No mwana wĩna wathe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwa assessment nĩgetha ũ advise wo mwana ũyũ waku ndagũthiĩ cukuru na ũkũmũtwara cukuru na. Na hĩndĩ ĩyo werwo gũtwara mwana cukuru na rĩ, no wĩrwo cukuru na mbia iria ũrerwo gũthiĩ nacio rĩ, mbia icio ndũngĩhota kũ meet. Alafu mwana ũyũ ningĩ ena challenge tondũ kaingĩ ũkoraga ona gũthiĩ kahinda ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa ĩmwe ĩhinyagĩrĩria aciari aingĩ mũno, tondũ kĩũria kĩa mbere wathiĩ assessment ũragio mwana waku nĩ oĩ gũthiĩ kahinda, na mwana ũyũ nĩ wona nĩ mũnene no ndoĩ gũthiĩ kahinda, ũgĩka train ahote gũthiĩ kahinda ĩga take time. Ta niĩ ngĩheo mwana ũcio njĩkĩte course ya catering, na njĩkĩte course ya catering ngĩheo mwana nĩ ndekaga nĩ ndarutaga wĩra, no rĩrĩa ndaheirwo mwana ngĩikara 2006 narĩo ngĩheo mwana ũngĩ, ndaheo mwana ũngĩ Ũyũ first born ahana tarĩ we mũnini gũkĩra ũyũ wagĩa. Rĩu warora ũkona wathiĩ wĩra, mwana ũyũ waku nĩwe ũgwĩka atĩa, nĩwe ũgũthĩnĩka. Ũguo ũkona atĩrĩrĩ, kaba ũikare mũciĩ na nĩgetha ũhote kũrora mwana waku. Ũguo ũgakora ona wĩra-inĩ ndũrahota gũthiĩ wĩra na ndũrahota gwĩka maũndũ maku, tondũ mwana ũyũ mahinda maingĩ arabatara ũkorwo nake haha hakuhĩ. Ta rĩu ũkorwo rĩrĩa e gũkũ mũciĩ, tondũ wakwa agĩkoragwo cukuru, rĩrĩa e gũkũ mũciĩ ũkoraga ndũngĩhota gũthiĩ. Wĩna mwana wĩna wathe ũbatiĩ gũkorwo na mwĩhoko atĩ kwĩna ihinda rĩgũkinya ũhote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere na njĩra njega. Nĩ gũkinyaga handũ ta mũciari nĩ up to 8 years ndietĩkagĩra mwana wakwa ena wathe. Watũraga ũĩ atĩ mwana wakwa no akagĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ akerutĩra wĩra, no thutha wa gũikara ũkona nĩ moũ nĩguo kũrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ũguo nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa kũ heal na ũgetĩkĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa ũũ nĩguo ahana na no nginya njĩtĩkĩre njoe mũtũrĩre na ngerie gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere. Na akorwo ona ndigũthiĩ gwetha mawĩra ma kwandĩkwo na kũu nja rĩ, ũgetha kaũndũ ũngĩka kũu mũciĩ nĩgetha mũkahota gũkorwo mũkĩruta na mwana ũcio. Cani mwana wakwa hĩndĩ ĩyo ndoiga, reke njuge nĩ kahinda gakoragwo ge karitũ, tondũ ũkoragwo ũrĩ in self denial. Ona we mwenyewe ndũretĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ateĩtĩkĩrĩte nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno. No nĩgetha mũciari wĩtĩkĩre atĩ mwana ũguo, mwana waku ũguo nĩguo ahana, kaba mũndũ etĩkĩrĩte nĩgetha wa mbere wambĩrĩrie kũhona we mwenyewe, na wahona nĩ ũkũhota kumĩria mwana waku na nja. Ta ndirikanaga ngĩũka gũkũ andũ matioĩ ũhoro mũingĩ wa andũ arĩa mena mawathe. And 2012 nĩ ndekire awareness yarĩ kanitha wĩtagwo St Christopher Parish o gũkũ gwitũ, na thutha wa gwĩka awareness ĩyo nĩ yateithirie mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ marutire ciana, na ũgakora atĩ nginya atumia arĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ mahotaga ona mona mũndũ makamũteithĩrĩria na makamwarĩria na makamwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kwĩyumĩria ũcemanie na andũ aingĩ. Tondũ ta rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa twacemania na atumia rĩrĩa twĩ hamwe nĩ twaranagĩria, ũkoiga mwana wakwa rĩ akinyĩte age ĩna, ndĩrona arĩ hyper. Ũgakora he mũndũ warerire mbere yaku nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, no kĩhinda kĩrĩ ho, ũ hyperness ũcio nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũthira. Ũgakora ũngĩ arakwĩra mwana wakwa ahana 1 2 3, no rĩu rĩ agakwĩra nani wakwa nĩguo ahanaga, no ndathiĩ gwĩkĩrwo therapy rĩ, mwana wakwa nĩ acokire, magũrũ make nĩ mekire atĩa, nĩ momĩrĩirie. Ũguo angĩkorwo wĩ hau mũciĩ na nĩ wĩiguaga hinya na nĩ wĩtigagĩra kũruta mwana waku, kaba ũngĩtĩkĩra na uge mwana wakwa nĩ arĩ wathe, na nĩgetha angĩkorwo harĩ handũ ũngĩteithĩka ũteithĩke. Alafu nĩ ũndũ wa kandi iria cioyagwo cia andũ arĩa mena mawathe, nĩ kandi njega mũno rĩrĩa mũndũ enayo. Grace Wairimu aranjĩra gũkorwo na mwana wĩna wathe ti kuga ũcio nĩguo mũthia wa mũtũrĩre wa mwana waku. Kũrĩ andũ nyonaga ũkona mũndũ ũcio arĩ na wathe no nĩ etĩkĩrĩte agathiĩ agatuma ta iratũ, mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte akaingĩrĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte agathiĩ kũruta wĩra mawabici matiganĩte. Andũ mena ciana cina mawathe makoragwo mandĩkĩte kĩoneki kĩao na ndemwa nene, nĩkĩo mararĩithia nginya mahiũ mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twacokanĩrĩra ta aciari acio mena ciana na andũ acio mena mawathe rĩ, twĩtaga joy and hope, tondũ wa mbere nĩ gũkorwo na gĩkeno, twĩyethere gĩkeno ithuĩ despite maũndũ marĩa tũragerera, alafu tũcoke twĩhe mwĩhoko atĩ hena rũciũ rwega thĩinĩ wa ciana citũ. Na tũngĩkorwo twĩna andũ makũgeria kũ empower andũ aya mena mawathe na gũkũ macinani, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ andũ nĩ maraiga ikundi na rĩngĩ andũ nĩ mekũrĩithia mena indo, no rĩngĩ market ĩgakorwo gũtirĩ. Tũngĩona andũ a gũtũgũrĩra indo iria tũrathondeka ta beadwork, twathondeka indo na beadwork tũkona andũ a gũtũgũrĩra, alafu akorwo nĩ indo icio twarĩma tũkona, akorwo nĩ matumbĩ macio twĩna kũrĩa tũratwara, nĩ ũndũ ũngĩtũteithia mũno. Andũ arĩa mena wathe na aciari a ciana iria ina mawathe nĩ marĩ kĩoneki. Ngĩanjĩrĩria na kĩoneki gĩakwa niĩ mwenyewe, niĩ ta mama Alex, rĩrĩa ndaheirwo mwana ũcio thutha wa mĩaka 8 kwĩĩtĩkĩra na gwetherwo cukuru ya mwana ũcio, nĩ ndoigire atĩ kĩoneki gĩakwa nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa theta magakorwo manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe, tũtwarane twĩ hamwe thĩinĩ wa gwĩkũria ithuĩ na gũkorwo tũgĩkũria itũra rĩrĩ ritũ na njĩra ya atĩrĩrĩ, thutha wa kũiga ngũkũ icio na ngũrwe rĩ, Tũkorwo na mbucarĩ nene mũno haha Matangi thĩinĩ wa Theta Ward ya andũ arĩa mena mawathe na aciari ĩrendia the white meat. Nĩ ma atĩ. Tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo ona ni nĩ ĩnjakĩte mũno tondũ thutha wa kwĩrorera na kuona maũndũ marĩa andũ mareka mena mawathe nĩ nyonaga biũ wathe ti kwĩremwo tondũ mũndũ aumĩra na hau nja nĩ areka maũndũ na agetũma nginya andũ arĩa matarĩ na wathe makona atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima rĩ, ndihotaga gwĩka maũndũ ta marĩa andũ arĩa mena mawathe mareka. Ũguo nĩguo tugaga atĩ nĩ ma mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgakinya handũ tuonanie atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ ciana citũ wa maũndũ marĩa igakorwo ciĩkĩte. Maũndũ marĩa mario tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ nĩ Grace Wairimu Gathithia, ũhoro wĩgiĩ kwĩĩtĩkia, kũnyitĩrĩra mũndũ wĩna wathe, kwaga kũhitha mwana ũcio nĩ ma bata mũno nĩgetha mũthia mũthia ithuothe tũgetĩkanĩria atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma mwena wa Kimbo, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu.